Amaritwa njitagwo Thutha Macharia ni MC wa ward ya Kabatini na njuge umuthi nitukirire twina kimako kinene muno tondu turari na wira urathiana guo haha na mbere Kabatini Center wigie waki wa Kioro na Kioro giki kirakirwo na thikũ 3 tondu kinya ona contractor urarutaga wira ndanaruta wira mwega koguo tukirire twakora kwina maundu mateguthia na njira njega koguo twakora mwaka ucio ni umumukire na niguo tukuyuragia angikorwo Kioro giki kurigana uguo kirakitwo Kioro giki kiratumagirwo ni muingiri umuthi tungiuma na ikuo nyingi na majeruhi maingi tondu ni mwaka urakirwo utahaririirio na utekumenyererwo kana na njira ona yothe ya gubaciriro ni ta MCA wa Kabatini ndiokire ngiurio kana gutirari na committee ona imwe ire irarugamirirwo horo wa waki ucio koguo njuge ithuĩ ta MCA za Naikuru ni tukoretwo twina ihinda riritu muno tondu angikorwo ni hindi ria tweka thiini wa public participation ni tukoragwo tukihitukia kuringana na uria muingi witu uratwira kiria tukwenda twikirwo na haha twina cioro nyingi muno na tutironaga ithuĩ ta bata wa gwakirwo Kioro kingi tondu twina ayuthi aingi muno matari na mawira ayuthi aingi mbeca ta icio cingiratumikite kumaheo na korwo ni soft loans kana na korwo ni mama mboga zacio makorwo magiteithika na mbeca ici no riu turona kindu giothe kiurire thi na hatire na undu tungihota gwika koguo ni turoria thirikari ikiheana kandarathi ici ikambaga igathuthuria no ucio ureka maundu maya koguo ithuĩ tutikenetio ni wira ucio na niturahoya thirikari ona korwo no ucio gucokera wira twina ikaria guku na me maitho muno tondu na ratio ya muthanga na thimiti iratukanagio hare turona nyumba iyo ta yakitwo na muthanga mutheri tondu hatire hindi nyumba ya thimiti ingiako na icoke kumomoka na ni nyumba iraitagiririo mai koguo hatirari na igiririku muiganu na ithuĩ tutikenetio ni undu ucio ni ndiahucicirwo no na gutuka ndirabuatagirira wira ucio urari wa 1.5 million Kioro na tutirona bata wa Kioro koguo ithuĩ tukona kwina wanangiku muingi muno wa mbeca thiini wa county na thaigiriria turaria matuonekaga ta turaria maundu maria magiriire tondu ni turonire kinya na governor wa Kirinyaga akihagurwo ni undu wa gukorwo akiria irio kana mbeca cia muingi kana kwaga gucitumira na njira iria yagiriire koguo ithuĩ undu tukenetie na ni hakinyaga handu kirato kia hinya mundu akauga ni kihinyirwo koguo ithuĩ tutiraigwo tugitwarithio na njira njega na ni turauga reke wira urutwo uria kwagiriire tondu muingi uyu niguo urutaga igoti riri na ni wendaga ukona kiria kiagiriire na aikari aya guku Kabatini matironaga bata wa Kioro giki tondu kwina cioro ingi ona ingi haha cikoragwo cigitumirwo ni andu kiumbe kwa maritwa njitagwo Kungu kuma Kabatini tutiria kenu ni undu wa maundu maria mekikite guku tondu giki ni Kioro ki haha kirenjirwo riu ni kibomokete twarora tweka mathabu maitu thimiti gutire kindu ikiritwo ni ta muthanga mutheri uguo tutiria kenu mbeca ici cia county na cia Kabatini ward ni iraturakaria tondu uria iragayo ni iragayo wega no ciagayo igatumirwo na njira ingi itari wega u contractor wi guku tuke twirwo atwakiire atia tondu korwo ni hathara no ituingirire guku